Jikanirio no amiaru gatagatĩ ka mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na mũnini wa gavana Kiambu Rosemary Kĩrĩka nĩwe tumũrĩte marakara gatagatĩ ga atongoria gĩtaũni-inĩ ĩno arĩa maugĩte kĩrarĩ gĩconoko gĩtangĩtarĩrĩka kuona atongoria magĩũkanĩrĩra Kĩng'ang'a-inĩ. Matongoretio nĩ Rose Kĩrĩka ũrĩa ũranyotera gũtuĩka mũmbunge wa Thika anyitĩte mia marauga igongona rĩa mũthenya wa ira rĩrarĩ ũthii wa na mbere no tire irumi, makiuga atongoria mabatiĩ gũcindana ũrĩa mangĩambatĩria ikĩro cia mũingĩ handũ ha gũkanĩrĩra Kĩng'ang'a-inĩ. Who is a leader? Kai mutongoria riu. Mutongoria ni mundu wa guthie kumathira andu ake amarehere. No riria waruma mundu uria ungi na thurirwo ni andu ri ti wega tondu andu aria maguthurite no mathurite mundu uria ungi. Mundu no aremwo ni kwiyaririria na irumi tondu ona ndungiuka kunuma hani ngurume. No andu aria representaga ri marakuona atia. Kĩrĩka orĩtie atongoria gũcunga rũrĩmĩ na gwetha ũnyiti mbaru na njĩra ĩtarĩ ya irumi, akiuga atongoria thure ihinda-inĩ rĩrĩ mabatiĩ kwĩha ihinda rĩa gũtungata handũ ha gũkĩrĩrwo, oho akĩoneka kũrarakwo nĩ ũteti mũhiũ ũrĩa ũthiĩte na mbere na kwĩyumĩria kĩrĩma-inĩ. Katiba itu ya 2010 ĩtũgaithĩte mũno that there is time for everything. Hĩndĩ ĩno kũrĩ andũ arĩa mathurirwo na nĩo makĩrĩ kuo, reke tũmarore ũrĩa mareka. No rwa kono irumi magũkĩrehe ri andu matihingĩtwo matu no mareka atia no maraigua. No gakiuga atĩrĩ kai Mount Kenya gĩtuĩkire noyo haro cioka kanitha iroka Mount Kenya. Andu mahũrwo kanitha marahũrwo Mount Kenya. Andu marumwo makĩrehagĩrwo mboco itahĩaga nĩ Mount Kenya. Arume mekirwo noho itambaya maroherwo Mount Kenya. Leo ni undu iria turona tutire tuona tukoretwo turi in leadership kogo no twende kwira andu aitu rekei tuthie for development, rekei tuthie for quality leadership. Nĩ ũrugarĩ ũgwatĩtio ũrerĩkana kũhotomia ona ikĩro cia wonjoria bũrũri-inĩ. Stephen Ndung'u kuma kambuni-inĩ ya wendia na ũgũri wa mĩgũnda ya Provision akiuga andũ matiraigithia amu ũteti ũtũraga ũthamakaga bũrũri-inĩ kũrĩ na gũtarĩ ithurano. Ndung'u akĩhoya atongoria kũgũithia ũrugarĩ wa ũteti nĩguo kũhe wonjoria kamweke ga kũrirũka, oho agĩtara Kenya gũthiĩ na mbere na kũigithia na tĩri nĩguo gũthondeka rũciũ rwao. Gũkoretwo kwĩna rĩera rĩingĩ mũno rĩa ũteti na ngona kwĩna ũndũ mũra-affect bũrũri witũ wa Kenya na ũhoro wĩgiĩ biacara nĩ tondũ ũrakorera kwĩ kaũndũ tũrabatara tũhoe Ngai na tũrie ateti aitũ tondũ ũrakora hĩndĩ ĩrĩa mwathurana mũkĩrĩkia tu gũthurana ũguo after gũthurana ona gũtarĩ ona tũraninĩte mĩeri 2, 3 na 5 tutaninĩte mwaka mũgima andũ nĩ maranja ningĩ kwĩbanga ũrĩa makerũgama gĩthurano kĩu kĩngĩ. So ũgakora atĩ kwĩna thĩna mũnene tondũ ũrakora mĩaka 5 thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kũrakorwo kwĩna ũhoro wĩgiĩ ũteti. Aya magĩbanga ũrĩa makarũgama MP, ũrĩa makarũgama governor, ũrĩa ũkarũgama president. Koguo ũgakora atĩ nĩ kũraga rĩera rĩega rĩa wonjoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.